Wima Fest, Thika, MKU Pavilion for Mulima Maestro. Karaka Baoke Hagi MC. Are you ready for Mulima Maestro? Yeah! Wima Fest 3.0. Yeah! MKU Pavilion. Yeah, boy! This is the 23rd of August. Yes! Are you ready for Mulima Maestro? Yeah! We are ready! Nemoreda amunegerege shifao. Yeah! Nemoreda ainerege. Ekekebia mukereke watana ina uruto mundu. Fantastic. Muhuko wanyu ni ukinyireirwo. Fantastic and fabulous. Yes. Rĩu itako hekeho megiritanio wega nani. Rĩu gĩkĩ kĩrakuĩtwo nĩ ndege. Kĩra nĩ ndege. Ndĩo gũkũ ngĩkinya ngathĩ. Nduka-inĩ cia Shomba. Very well. Yes. Ngacokia ngatho. Arĩria Wima Fest. Umagarage kaingĩ. Ngagũkĩoka aharĩria Wima Fest no marakĩona ũrĩa mũndũ abatara kwambia gũtugwo. Nĩgetha ona gakĩhota kwĩharĩria wega. So you will be performing Wima Fest kana yo diary here na for now? Tondũ nĩ mweri tarĩki 23. Iyo kũraihu. By kĩndũ mweri 10 ndĩrahoka nĩ megũkorwo manyandĩkĩire email ĩratarĩria wega. Yes. About their offer, terms and conditions. Yes. Contract. Nyone kana nĩ magũikinyeria mai mugongo. No utanaumira nĩ ũgũgĩtũhe gĩcibao. Mangĩkinyeria mai mugongo rĩ. Nĩtũgakinya. No makinyeria tũhengereinĩ ndũhota. Magĩtuĩka megũkinya maru-inĩ rĩ. Reke tuge. Kana tũgokora. Twĩrĩgane thoko ĩngĩ. Agatero gĩitha tũcokererie na gĩcibao kĩgima. Na ũcoke ũingĩre harĩa mũtambo-inĩ wakwa. Yes. Nĩ ũkuona ngoga ndĩratugirwo nĩ andũ a county yothe ya Nyĩrĩ. Marauga ũini ũcio. Nĩ ũkũingĩra hau nĩ ũkuona ngoga ĩyo.